Ningetaka kuchukua hii nafasi kushukuru wachezaji wote walio hapa. Hapa ni Wangige katika hoteli inaitwa Starion. Tumekuwa tukicheza hii league for the last 3 months ambayo tulipewa na Wajohi, na tumekuwa tukiendelea, na nimeona umuhimu wa kuwa hapa katika hii, kwa sababu hii mchezo imetuleta pamoja watu wote kutoka wadi zote 5 za Kabete. Watu wote wako hapa, na vile tumekuwa tukiendelea, naweza shukuru mheshimiwa Wajohi kwa sababu ametuunganisha pamoja wachezaji wote wa Kabete. Hapa tulikuwa na timu zenye zilikuwa zinaendelea, na kuna zingine zilizaliwa wakati tulianza hii tournament, hii ligi ya Wajohi. Kwa hivyo nashukuru, na wao bado wataendelea. Kwa hivyo vile ningetaka kusema kwa niaba ya watu wale wote nimekuwa nikiongeza, ninashukuru sana. Kwa majina mimi naitwa Musa. Mimi ndio captain wa Udhero. Hii game ya Wanjohi imetuendeleza sana. Nimepata wachezaji wazee, vijana na hata katikati. Ningempongeza sana, aendelee hivyo hivyo. Kwa majina ni John Gairo, captain Kamoteine Darts Club. Ya kwanza ni kushukuru mheshimiwa Wanjohi sababu ametuunganisha. Kamoteine tulikuwa na wachezaji wachache, lakini tournament yake imenifanya nipate wachezaji wengine, na nimekuja nikajulikana na wachezaji wengine, klabu zingine tumejuana, na asifikishe hapa. Hata hii tournament ikisha leo, ajue kuna kesho kutwa, azidi kutuendelesha mbele, na tumeshukuru sana, tunamwambia asante. Kwanza ni kushukuru mheshimiwa Wajohi kwa vile ametuletea hii mchezo ya darts, akaunganisha vilabu zote za Kabete, na ikawa ni mzuri sana kwa vile watu wengine hata hawakuwa wanajulikana. Tena tungetaka hata watu wengine wangekuwa wamefanya kama yeye, tungekuwa tumeendelea sana. Vile hii darts imekuja, game hii imeanza kujulikana vizuri sana hapa Kabete, kwa sababu hata watu wa nje wameanza kutuiga vile tunafanya. Mheshimiwa ametufanyia vizuri sana, vile ametupea board, ametupea t-shirt, hata ametupea t-shirt na kutuonyeshea mahali ya kuchezea. Thengio muno, maya nimo ma captains maitu maria turarutithanagia wira namo, na koguo ona ngicokeria teams igatho, ni ngucokeria ma captain maya tondu nio maratumite wira uyu uhuthe, nio maracokanagiriria teams citu. Koguo captains, congratulations, na undu ucio ni utukenetie muno. Na captains me haha uguo ni ngugweta undu umwe tutanathie kuheana result. Mheshimiwa Wajohi ni aratuhete iheo nyingi. Thank you chairman, ni gukinya ni aratuhete iheo nyingi, na hena kiuria andu maratindaga makiuria ati mheshimiwa ni atwiriire ndurume. Ni ndurume atwiriire ngoima? Ni ngoima. Thank you, ni atwiriire, ni aratuheire ngoima 7, na ni na ma captains maya murona haha ni tuma na mucamanio rucini, na twageria uria tungihota gucigaya nigetha ituigane ithuothe. Ni no njokerie mheshimiwa Wajohi ngatho, ni hau tukinyite already. Ni ati ni atuheire kick start, agituhe board na uniform, no muthi o toria atwiriire ni atuhete ngiri cigana 250, noguo ni ekite nigetha cicoke cigayano ni timu iriku, ni timu icio ni tuhurire ihu. Na koguo umuthi ona atariho ni tuguthie riu, tuguthie na mbere tuheane iheo. Ni aheire rutha twike uguo tondu ni twarikiriria, na ni ngenda itanakinya kuheana iheo, ndikwenda captains aya mumemba umwe haha uguo kana mundu umwe wi hau oke arie kiugo gia gucokia ngatho kuri mheshimiwa Wajohi. Koguo ndio twiga Wajohi, Ngai amurathima na mwika wega, na hange twikana tukuhe mundu kura, tuhe mundu uratwiciria ithuĩ andu aya na gukunde muno, ariukitie kiheo gitu kana iheo citu iria irakomete muno. So ni no njugire thengio, na hinde ngirakinya ri mukahe Wajohi kura 5-1 wa mbere ni ngumucokeria ngatho ni undu uguo tukoranĩtio hamwe na inyuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie game ici. Nĩ mũkoranĩtio hamwe na niĩ as the only lady, nĩ tũtwaranĩte hamwe na inyuĩ. Rĩu ngatho ici ingĩ nĩ cia kuma kwĩ Wajohi, ndĩramũcokeria ngatho mũno nĩ kũiyũkia as a lady
na ngaimiza airĩtu arĩa angĩ moke mone game ici. Gũkũ tũtikoragwo na maũndũ maingĩ, nĩ gũka gũthaka na Wanjohi tũkũmwĩra nĩ wega na nĩ tũkũmũthura kana itiguo nĩguo tũkũmũthura mũno tondũ nĩ aiyũkĩtie iheo nyingĩ mũno, akaiyũkia iheo nyingĩ. Mũthaki atararĩ mũthaki akamũruta handũ hanene, ararĩ na meciria mangĩ, agokaga haha tũgeka practice, tũkamenyana, tũkagĩa ũrũmwe na tũgatuĩka gũteithania. Ngũkwenda gũkwĩra Wanjohi, thank you so very much, na ũkinyĩre na Ngai akũrathime harĩa hothe ũrĩ. Asante sana. Thank you very much. Muga mheshimiwa onoko ndagakorwo aheane iheo ingĩ kũheana ikũheana nĩ tũkenetio nĩwe na kura cianyu nĩ ciake nĩguo nĩguo inyuothe nĩ twaiguithanĩria Ngai wa muoyo areka atĩa. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Chairman. Nĩngũcokia ngatho ingĩ cia mwanya tondũ hĩndĩ ĩrĩa twabangaga game ici tũtiarĩ na ũhoro wa trophies. Ona trophies ngiri icio 250 tũhetwo ici itiumĩte hau. Nĩ ndacokire ngĩra Mũheci no ikorwo ligi nĩ njega no ikorwo ningĩ tũtarĩ na gĩkombe ta kĩrĩkũ, nĩgetha mũndũ ahũrwo mbica aririkanage gĩkĩ Chairman nĩ gĩgũtũra mĩaka 10. Andũ moraga Wanjohi nĩwe watũhete gĩkombe kĩrĩkũ. Ithe ndĩrona ũrĩa kĩandĩkĩtwo hau, nĩ ũrona ũrĩa kĩandĩkĩtwo. Koguo nĩ ngũcokia ngatho ingĩ cia mwanya atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathire ndĩramũkora ndĩramwĩra atuongerere iheo, nĩ aretĩkĩrire na aratuongerera trophies irĩkũ. Tũtikamũhũrĩre karũhĩ. Thank you very much. Nĩ ndona Foro nĩwe ũrarĩ coordinator witũ, nĩwe ũra-coordinator resort citũ ciothe, na koguo haha ũguo rĩ Foro tũthiĩ tũhorerei. Nĩ twaiguithanĩirie na captain ciothe thĩinĩ wa ngiri iria 200 twaheirwo nĩ Honorable Wanjohi. O timu yothe ĩra-participate nĩ kũrĩa ngiri 10,000. Ũguo nĩguo kũrĩ, na ndĩrenda haha ũguo na timu ciothe ngiri 10,000 iho cia timu ciothe, na o timu yothe ya participate. Kĩheo gĩkĩ kĩngĩ kĩraheanwo kĩa nũũ mbere, tũrahe kuma timu ya mbere nginya ĩrĩa ĩ mũico. Gũtirĩ mũndũ ũtekũheo kĩheo gĩkĩ kuma namba ĩmwe. Kĩheo gĩkĩ tũgaĩte ũũ: namba ĩmwe kũheo ngiri 10, namba 2 ngiri 7, namba 3 ngiri 5, namba 4 nginya namba ya mũico nĩ ekũheo bahasha ĩna ngiri. Koguo nĩ wega andũ othe ma-confirm ũguo ndoiga nĩguo gũgũko. Thank you very much. Okay, thank you very much. Nĩtwakena mũno nĩ ũndũ wa game ĩyo yathirwo ũmũthĩ ya Mheshimiwa Wanjohi, na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere na game ĩngĩ yake, na nĩ tũmũnyitĩrĩire mũno tondũ ithuothe twĩ thutha wa Wanjohi, na Wanjohi nĩ tũkũmenyereire na nĩ watũkenia nĩ ũndũ wa game ĩyo watũthakirie ũmũthĩ na ĩrĩa ĩngĩ ũgũtũthakithia. Ngai wa muoyo angĩro kũrathima na akũhe indo nyingĩ, na gĩtĩ kĩu ũrenda kĩa parliament rĩ nĩ twakũnengereria na ngoro citũ ciothe. Nĩ tũkũgeria othe twahota, onokorwo no kũingĩra icagi-inĩ, kũingĩra gũkũ kwa ndati, kũingĩra mĩcengo-inĩ yothe, nĩ tũkũgeria nginya tũtigĩrĩre nĩ wona gĩtĩ kĩu. No ũndũ ũngĩona gĩtĩ kĩu ona ithuĩ no tũkene tondũ nĩ twanyitana nawe na nĩ twanyitanĩra nawe, na Ngai wa muoyo ũrĩa ũkuonekeirie kĩoneki kĩu rĩ akuonekerie kĩoneki kĩnene gũkĩra kĩu, na Ngai wa muoyo akũrathimage ũgĩthiĩ na ũgĩcoka, na nĩ tũiga nĩ thengio, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na game ĩno yaku torĩa twĩranĩire nawe, na no tũgakena na tũkũmĩtwarithia mwaka mũgima, nĩgetha tũkorwo tũnyitĩte andũ othe arĩa tũgĩkorwo tũkĩenda kũmanyita kahora no othe makorwo macokanĩrĩire, nĩgetha tũkorwo tũhe kura citũ na wendi witũ wothe, na Ngai wa muoyo arokũrathima. Noguo ndiũ no ũndũ ũngĩ ingiuga, no ngũrathimithirie ũtonye kũu ũrenda, na Ngai wa muoyo akũrathime.